Good afternoon, how are you? Very well, thank you, my brother. Umelala aje? Vyema. Ukaamuka aje? Mia kwa mia. Dreams, dreams, dreams. No dreams. Eh. I am just good, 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 good. Ta imagine niĩ ndĩrĩga kũrota. Ndarotete tene. Kurota? Tene ndingĩririkana nĩ rĩ ndarotete. What's the problem? I think I just sleep like a baby. No, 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 no. No, no, no. Kaĩ we ũterĩgĩte kũgĩa mwana? Ngomaga ta kana. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ma. Gũtirĩ. Teterera ndibura agakũhe riboti. Ũgekomaga ta kana nĩ kuga atĩa? Haiya. Gwĩ tũnyamũ tũgiaga andũ ta tũu. Na nyamũ icio nĩ igũtũra. Nĩ igũtũraga. Nĩ ici. Nĩ ndeire wega. Ehe. Woraire atĩa? Ah, niĩ o ũrĩa ngomaga. Na mathĩna marĩa wanjĩrire mũmagĩrĩria ũtukũ. Ũrĩa ngomaga no akĩmenya nake eh, Mũnene. Nyina mburu akĩrĩ hau. Ĩni na niĩ ndĩ haha. Nĩ rũkuona. Ithuĩ tũkomaga na nguo tũcokaga gũkora nĩ tũcirutire nĩtimenya. Ingĩra ũrĩ na mĩaka itũ ndũngĩingĩra ũrĩrĩ ũtarĩ nguo. Nĩ heho. Ĩni. Ĩni. Haiya. Ĩni. Tũtihana tawe. Haiya. Kana ndiburu kana muthoni. Ithuĩ niĩ no nginya ngome na nguo. Nĩ ũrĩa tau ndĩraigua nĩ Heho makiuga atĩ nani. kũrakorwo na rugarĩ. Ti ũtukũ. Nĩ heho, nĩ nginya heho ya mĩhuko. Ũrĩkũ? Ũrugarĩ ũrĩkũ? Nĩ heho nginya ya mĩhuko. No kĩrĩ thayũ. Ah, niko chonjo. Hata mi niko vyema. Ĩĩ, na Kabisa. na nĩwakĩmenya mathaa marĩa ndakiuma nyũmba nĩ marĩa ma ranji. Koguo nĩ warĩa gaceri Na kana kamucere. na ndanyua yogati. Haiya, aya. Ndagĩka ĩyo. Nĩ ũndũ wa gũkiria The throat. The, na gũkiria The gut. The The system. gut. Yeah, The the gut. system. Yeah. Oh. Yogurt. Bata ndũgagĩkiriĩre gũkũ tondũ nĩ Niĩ ndĩ sawa, niĩ- gũtikĩrĩga andũ a gũgĩthambia. Ndĩ sawa, niĩ ndĩ sawa. Koguo na Ndĩ sawa. maratathi. We ũmũthĩ nĩwarigana ũmũthĩ nĩ Friday. Gũtirĩ maratathi. Ti maratathi. Mũnene athire rũtha mweri 20. Kagĩthire na maratathi. Atĩ nĩwe cainaga. Nĩwe cainaga maratathi. Cainaga kila kitu. Ngathĩti iria cia Gatonye. Citiĩrĩga. Orenyo nĩ inũkire nacio. Tũraciringaringire. Atĩ ta maratathi ma gũthiĩ Ma gũthiĩ kaingĩ. bathroom. Yes. No ndikĩrĩ na ũru. Ona ndirĩ na ũru. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Na ndirĩ mũkenu. Yes. Yes. What are the plans for this year? For me? Yeah, for you. Ta imagine by the way ndirĩ ũndũ ndirĩ ndĩraria na Ngai. Ti na Ngai. Ti na Ngai. Ĩĩ. Kũraria tu. No nĩ ngũthiĩ mahoya on Friday ĩretwo Hapana. Vincentian. Vincentian. Vincentian Vincentian rĩ. Retreat Center. Ĩĩ kũhinga. Nĩngathiĩ Friday. Hĩndĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ vigil mass rĩ. Kũu rĩ. Twarĩ andũ 21,000. Ĩno thaa ici ndĩraigua mararĩ 150. Rĩu marĩ 100,000. Father Anthony atwethere kũndũ kũngĩ. I'm telling you. Yes. But let me tell you. Rĩu nĩ ndĩreciria gũgathiĩ retreat. No menye ndĩtanagĩrwo. Rĩu thiĩ ũguo. Nĩ mũndũ gwĩtwara. Tarĩu kũrũgia mwaka. Gũtirĩ mũndũ wetĩte mũndũ. Gũtirĩ. Gũtiĩtanagwo. Oh, you've been there? Yeah, oh, of I course. feel it's a very good place. I'm telling you, there is the presence of the Lord. Last year I All did through. Heaven's Gate. Yes. This Friday I want to do there next No, week. no, Vincentian. Vincentian. Ah, is one of the coolest places. Oh, amen. Ũngĩcemania tu na Na Jehova. na Ngai na ũigue nĩma. Ũgĩcomoka kũu he kaũndũ aiguaga. Friday next week I'll be there. Niĩ after my ndathire show. kũu ngĩbangũra mĩbango ndarĩ nayo. Haya. Ĩni. Ya kũmbana kana Atĩrĩrĩ. What is wrong with your brain?